Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kangaita kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Meru, kũrĩa maabitha a wathani wa matũra marekwĩrwo kwananga indo cia mũtumia ũmwe mũciĩ-inĩ wake, kũrĩa marekwaga nĩ kũrugagwo njohi ngananie ya cang'a. Kũringana na aikari, maabitha aya marekinyirie mũciĩ-inĩ matongoretio nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ, kũrĩa marabunjire ndirica, mĩrango ũndũ ũmwe na gũthũkangia matangi ma maĩ. Tũkĩrĩre tũrĩre twarĩra thirikari na thirikari no ĩraruta wĩra wao. Tũtikũmaugĩra mbu, tũkuga haruta wĩra wao, no matigatuĩke kĩndũ kĩa mũndũ. Gĩtangi ta rĩrĩa rĩgĩthũkio rĩ, nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Kana nyũmba ĩno ĩkĩbunjwo nĩ mahĩtia. Aikari aya maugĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩa kwagarara watho, o ũndũ ũmwe na kũnyarara ihoto cia mwene mũciĩ ũyũ, ũrĩa warugaga njohi ngananie hau kabere agĩtiga, no rĩrĩa maabitha aya marekinyirie gũkũ, maramũkoririe atarĩ kuona marambĩrĩria gũthũkangia indo ciake. No mahĩtũkĩire, marabunja ndirica yakwa, mũrango ĩtagwo gate, marabunja gate. Ndĩtara ũrĩ mwana ũrĩ haha twĩkara nake rĩ, haya tũtũkire na kwa rũciinĩ nĩ kũrabunjwo. Niĩ ndĩrokĩra gũkinya haha rĩ, hai ona ndingĩhota kwaria, nĩ ũrĩa ndĩraigua ruo rwa ngoro. Ndarikana mwana ũyũ nĩ rĩ ya gatatũ, rĩrĩ nĩ ya gatatũ, abunjĩtwo nyũmba maita merĩ, rĩrĩ nĩ ya gatatũ ya baino. Mwene mũciĩ ũyũ Rose Gatho nĩaugĩte athiĩte hathara ya makĩria ma ngiri 300 kumana na gĩko gĩkĩ, akiuga nĩacokete na thutha haraihu mũtũrĩre-inĩ, kuona indo icio itingĩhũthĩka rĩngĩ. Kĩroko nĩkũrokire thigari cia nĩkũrokire acibũ matongoretio nĩ DO na maroka marakora itarĩ kũthiĩte gũtwara mwana cukuru, mokĩte gwetha njohi na moka nĩ marakorire gũtirĩ njohi na marathũkangia indo ciakwa na gũtirĩ kĩndũ mandĩkĩire nyũmba ĩno, maroragire indo ciothe cia nyũmba, maroraga TV, indo ciothe iria ciĩ nyũmba ĩno, gũtirĩ kĩndũ ndĩratigĩirio, na maracoka marakua thimũ yakwa marathiĩ nayo, ambaye thimũ itarĩ na mahĩtia tondũ thimũ ndĩamĩtigĩte nyũmba. Rĩu nĩ ndĩrahoya thirikari ũrĩa ĩngĩhe ũteithio tondũ onakorwo no niĩ marakorire na gĩko gĩkĩ mekĩte no kũnjũraga mangĩranjũragire. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie maabitha a thirikari ona makĩrũaga na ũrugi na wendia wa njohi cia ibango, matĩye indo cia mũingĩ nĩamu watho nĩ ũtarĩirie wega makinya marĩa mabataire gũtacũkĩrio mũrugi wa njohi ngananie. Mũtumia ũyũ araire koma nĩ bake nĩkuo araire atarĩ na kũndũ gwa gũkoma, atarĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua na atarĩ kĩ kana kĩ. Nĩ ithuĩ twamũhethera kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona mĩrĩngĩti nĩ ithuĩ tũramũhe. Ti wega gĩko kĩu kĩrekĩkire na tũtinakena gĩko kĩu kĩrekĩkire ona hanini. Rutai wĩra wanyu thirikari ũrĩa mwagĩrĩire kũruta, no mũtigathũkangie indo cia andũ, nĩ ũru na mahĩtia ya gũthũkangia indo cia mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ Wambatia.